Tumekuja kusema asante. Hallelujah. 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 Good morning, people. Good morning. Good morning, good morning, good people. Good. We can't keep calm. It's her birthday. Tukĩambia na mũgĩcokerie Ngai ngatho. It's her birthday. We can't keep calm. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ tarĩki 15 January. It's a very very big day 2026. Na mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ tũgũcokeria ngatho we wĩ kũrĩa Kameme FM official, we wĩ kũrĩa 20014, we ũrathikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrathikĩrĩria, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra Kameme na gũgatua namba ĩmwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tuone kana tuone hau ũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ warahũka wetĩkie atĩ ũmũthĩ nĩ nguona na waumagara ũmenye atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ athire mbere yaku agũthondekera gacĩra kĩrĩa ũbataire gwĩka no gwĩtĩkia na gũtigũtuka ũrĩa gũkĩire. Ũguo wĩyũmĩrĩrie, wĩhe hinya, wĩtĩkie na ũmenye atĩ Ngai nĩ Emmanuel e hamwe nawe na nĩ egũgũteithia na agũkinyũkithie na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo na testimony. Na niĩ ngakwĩra nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ngĩgeria gũikarĩra gĩtĩ kĩa birthday girl, ngĩgeria gũkwĩũmĩrĩria ũrĩa kũmagĩrĩria, ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tuone kana tuone. Na nĩ karibu sana na harĩ ũguo Kameme FM official. Love emoji, tupeni hizo love emoji, tupeni hizo love emoji. We love you, we love you so much. Dr. Kaswiti, tunakupenda sana na tunasema karibu, karibu sana. And guys, you know what? Guys, are you ready? Oh yeah. No, guys, are you ready? Yeah. Guys, are you ready? Yeah. Today is gonna be lit. Today is gonna be fire. Today is gonna be awesome. Do you know why? It's our birthday. It's our happy birthday. Oi Ngai. Tũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũmwe witũ kũmũ add one more year. Ũcio ti ũndũ wa kawaida, ti ũndũ wa kawaida ona hanini gũkorwo atĩ no kinya hau ũkorwo ũgĩkũngũĩra birthday na andũ aingĩ arĩa marakũngũĩra birthday mũthenya wa ũmũthĩ. Happy, happy birthday. But today we are celebrating our own Mama. Mama Mokoroste Baby T Wamchome. Mlima Queen Kichomi our own Gladys Muthoni Wakirumba. Today we are celebrating you. Thank you. We want to wish you a happy, happy birthday. Thank you. You have been a blessing to our lives. Koretwo wĩ wa kĩrathimo. Thank you. Yote 9 10 Thank wĩ you. witũ. Thank you. Thank Na mũthenya you. wa ũmũthĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we want to celebrate you. Thank you so much. And to tell you, Yes. happy, happy birthday. May the Lord God bless you and keep you. Amen. May the Lord shine his face upon you. Amen. Na Ngai witũ akoramerie mĩhaka. Amen. Akwende makĩria. Nĩguo Na Ngai. mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩanyende. Amen. Tũrauga have a Yes. blast. Oh, thank Have a you. blast. Thank It's your day. It's Thank your you. day. Thank Yes. you. Oh, Thank you. don't cry. Don't start. Stop. Oh, thank, thank. Oh, oh. Yeah, how are you feeling? Oh, I'm feeling blessed. Yeah. Before you say anything, Yes. I would like to give this opportunity. Go, Yeah. Stacy. Okay. Oh, let me take it. Take this opportunity twendithĩrie kana gaka gaitũ nĩ kana ũmũthĩ ũkendithĩrie mũthenya mũnene wa gũciarwo. Happy birthday, mama. Thank you. Tũgakwendithĩria maũndũ mega. Thank you. Irathimo cia Ngai. Amen. Kwendwo nĩ Ngai. Nĩ anyende mũno. Kwendwo nĩ cash. Oh, nĩ njĩtĩkĩre ho. Kai, nĩ Gwĩtĩkĩrwo njĩtĩkĩre nĩ sweet ma. cash. Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩre. Nakũbia nĩ ũkũhe. No kũgeria meni nĩ thank you And Ngai. look very nice and a happy, happy birthday. Thank you. We thank God nĩ tũra celebrate nawe. Nĩ ũraigua tũkiuga nĩ birthday itũ, nĩ itũ itũ. ithuothe. Nĩ itũ. Yeah. Nĩ tũkwendete. Thank you, I Ngai love you more. akũrathime, Ĩĩ. akũgitĩre Ĩĩ. na agũtongorie Amen. na akũhe mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ũraugire ũrenda 99 99. akũheo. Na njugĩte 99, Ngai no nginya nyongerere. Yes. Ĩĩ. Ngai arokũhe maũndũ mothe Yes. wĩriragĩria, Amen. arokũhingĩria na Amen. mĩaka mĩingĩ. Amen. Yeah, we Thank love you. you. I love you back. I love you. personally. It's so strong. Lashes. Lashes za Kigali. Oh. Oh, sorry, my hand. Oh, sorry. It's We love you, we love you, we love you. I love you too. Yeah, I'm actually telling you, Yeah. tũtikomete. Oh, Ĩĩ. Mwathani. Titigwetha cai. Ĩĩ. Ah, ah. Tũgĩciria Ĩĩ. ũrĩa mũthenya ũngĩgacĩra. Mwathani, Ĩĩ. kairĩtu gaka Kairĩtu- gatikĩtohorerie tawa ũyũ. Ĩĩ. Kamamu. Ĩĩ, kamamu. Gabange wĩra. Nĩ ũkũhota. O kwambatia Ĩĩ, ibati. kwambatia. Ĩĩ, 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 arabu ũngĩ ha- hau hau nĩ hega. Ũka tondũ wakora gũkĩrĩo no korwo nĩ tũkũrĩa nĩ ũngĩarĩa rĩ. Ĩĩ, geithania. Ũka ũĩre. Geithania na uge marĩtwa. Hena kacui kangĩ twĩnako. Ĩĩ, uga marĩtwa. Gakĩria ya tu. Ĩĩ, Nĩ wakia. nĩ Ĩĩ. njakie, ĩĩ. Ĩĩ. Ai. Twareherwo gacui kangĩ. Ĩĩ. Wewe nĩ mũnoge mũcio. Njĩtagwo Njeri wa Kĩarie Ehe. na twa wish ona ndĩ mũtĩ ũmũthĩ mam. Ũrutagĩra kũ? Happy Ũkoragwo birthday to- department ĩrĩkũ, sweetie? Ngoragwo production. Okay. Yes, happy birthday to you. Thank you. Favor upon favor. Ĩĩ. Ngai akũrathime. Kwanyu nĩ kũ mami itarĩ ndĩrageithania? Kamwangi. Okay, okay, okay. Yeah. Okay, Nĩ kũrĩa kũrĩa kwĩ njogu. Ĩĩ. Thank you, thank you. Ah, Ngai tucoke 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 ireri-inĩ. Right on mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ tũtanarĩha mbiru ona ĩrĩkũ ona ĩrĩkũ tũrenda kũnengera Her Excellency. Amen. Birthday From your girl. mouth to God's ears. Yes. Oh yeah. Tũrenda kũnengera opportunity ĩno Her Excellency Gladys Muthoni Kirumba John, Kifaya. John, John, Njoroge. Njoroge. Yes. Yes. Yeah. Gladys Muthoni Njoroge. Yes. Her Excellency, now we are giving her an opportunity just to tell us ũraigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, baby T. Over to you. Ndĩraigua ndĩ mwega. Nyambe ndĩmũgeithie. Nĩ twageithĩka mũno. Ndĩraigua ndĩ kana by the way. Ehe. Eh, na ngaigua Ngai nĩ andathimĩte Amen. na akanyenda. Ĩĩ. Nĩ ndokire kũmũrĩra mũno na ndamũgoca mũno Amen. tondũ nĩ anyendete. Amen. Nĩ njũ airĩtu a marika makwa ũmũthĩ tũthikĩte Ĩĩ. no akanjiguĩra tha. Amen. Ti kwagĩra, ti kĩ, ti kwerũha, Ĩĩ. ti gũkorwo ndĩ mũthomu, Ĩĩ. akahe mwaka ũyũ. Rĩu ngamwĩra athiĩ na mbere na kũnyenda Amen. na ni ngamwenda, Amen. andirĩrĩre o gĩthithi gĩake gĩa tha, Ĩĩ. angitĩre Ĩĩ. hamwe na bamĩrĩ yakwa, Amen. hamwe na arata akwa ta inyuĩ Amen. arĩa othe mani celebratĩte Ĩĩ. makiri na mamirioni othe nĩ ndacokia ngatho. Amen. And I'm feeling so young, so I thank God Yes. for good health, for love and humbleness. Yes. Mwaka ũyũ Ngai ahe kunyiha makĩria. Amen. Kunyiha. Amen. Rĩu that is my prayer. Amen. Just being humble. Ĩĩ. Yeah, sometimes, but today, Yes. From your mouth to God's ear. To God's In ear. Jesus' name I pray. Amen, amen, amen. Oh yeah. Ĩĩ, nĩ wĩharĩirie mathaa mana ma gũcanjamũka? No, njanjamũke matatũ Ĩĩ. because I'm a young girl. Nĩkĩo twakũiga mwena ũcio. Nitawasumbua. We ni katoto, we ni katoto. By the way, nasikiaga nikiwa katoto. We ni katoto. Hata nilipigia mamangu akalia akiwa steto. Oh yeah. Oh, I'm feeling young. Oh yeah. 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 Mũthikĩrĩria nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Ikara nyambendere. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Njorua! Na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Oh my. Ũguo ndũkae kũgegenyũra mũtambo ũcio ona hanini. Ĩĩ. Na tũkĩrĩ o hau, baby T. Yes. Ah, kana gaitũ kanini karĩa gacerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũcoke rĩu thĩinĩ wa birthday. Ngai itũ. Grande. Eh. Ũhoro waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Niĩ ndĩ mwega, ngirandĩ nĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ, ngirandĩ wa maiko wa kĩrũmba. Amen. Ĩĩ. Tũgakenera Ngai. Yes. Nĩ gũkorwo nĩ akuongerera mwaka ũngĩ. Nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Na twĩna ciũria nyingĩ iria tũngĩenda gũkũria wĩ ta njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũcokia iria ingĩhotithio nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ njũĩ mũno nĩ tũkũrikĩra ona twarũga ithaa rĩrĩ Ndirahota kwaria rĩngĩ. mũno. I know, I know. Nĩ ngari ya Kigali. Ĩĩ. Ĩĩ, O, ũrenda Paramount. ũrenda gũ preserve. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndauma na mĩtu ya kũmakuĩra Ĩĩ. na macani na cuba cia Adequate, cia Odibet Ĩĩ. na cuba cia Dama Mobiles ciothe ciothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Oi, thank you Na mũno. Bella. Na Bella. Na Hanan. Yes. Yes. Rĩu ũrĩa tũgwĩka, njorua itũ ya kothi rĩ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Nĩ Oh, nĩ ũmũthĩ Thursday. Ĩĩ, nĩ Thursday. Okay. Ĩĩ, kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wambe ũtwĩre tũtanathiĩ mũno, tondũ tũrenda wambe wamũkĩre iheo, ũtũhe till number. Yes. Ĩĩ. Oh, ya iheo. Ĩĩ, ĩpinwo. Ah. For sure till number umuthi mundu wina kanyamu angĩnjikĩria Ĩĩ. nĩ ambe reke ambe arĩe on my behalf. Yes. Today ngũkorwo Aw. ndĩ just on this, on Aw. just Oh, you're tonic. oh, wow. Oh, that's tonic. Mau ti maĩ ma kawaida. Aca. Ĩĩ. Just tonic. Yes. That will be my meal today. Now, kĩũria kĩa mbere. Gũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ, njorua itũ. Ĩĩ. Kĩũria kĩa mbere Yes. nĩgetha ũmĩrĩrie mũthikĩrĩria witũ. Ũciarirwo ũmũthĩ. Ĩĩ, waciarwo ũmũthĩ. Thank you, Ngai. Ĩĩ, wĩikarĩte hau. Ĩĩ. Onake ena birthday. Yes. Na hihi araigua o ũguo akondereire. Na nguo ĩno nĩ ngamĩcokera no nai Ĩĩ, nĩ thaka mũno. nĩ ngatwara nayo India na It's akĩgũrana. very very beautiful. Ona ngobia ĩyo rĩ, we. Kĩũria kĩũria kĩa mbere. Mwana. He's giving posh mom. Yes. We. Ona ka posh. Asante. Kĩũria kĩa mbere, Ĩĩ. matonyo maya nĩ maku? Nĩ ma UK. Ĩĩ. Ndĩrareheirwo nĩ Hannah Juma. Wow. Ĩĩ, wa kuma Milton Keynes. Thank you, Hannah Juma. Specifically for today. No Eh. andeheire nyingĩ. Ndĩreciria ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ ahe mwaka ũngĩ wa gũkorwo ndĩ mũgimagima gũkĩra last year, Ĩĩ. njikare ndĩ mũgimagima. Ĩĩ. Rĩu ya ndathura ĩno. Yes. Ĩĩ. Mũthikĩrĩria nĩ wakĩiguĩra, nĩ wakĩiguĩra, ĩno nĩyo acagũrire mũthenya wa ũmũthĩ specifically for today. Yeah. Kuma rĩrĩa waciarirwo Yes. na mĩaka ĩrĩa wahingia mũthenya wa ũmũthĩ, Ĩĩ. nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũire wĩriragĩria kũhingia na nĩ ũhingĩtie so far? Ũngiuga, "Ah, ta maka ndendaga ngĩgakinyia mĩaka fulani ngorwo njĩkĩte ABCD na nĩ njĩkĩte ũndũ ũcio ũmwe ũhingĩtie mĩaka ĩno Ngai akũhete gũkũ mũhuro wa riũa ũkenagĩra wawona." Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ĩĩ, Yes. ũgũkenagia nĩ njũĩ nĩ maingĩ. Ĩĩ. Ũnjagũrĩre tu ũmwe kana ngũhũthĩrie he matatũ marĩa ũhingĩtie na no handũ ugaga atĩ niĩ ndakinyia mĩaka 50 nyenda gũkorwo na ABCD. Rĩu mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete rĩ. Kwĩhingĩria. Ĩĩ. Eh. Ĩĩ, nĩ marĩkũ ũhingĩtie kana nĩ marĩkũ mokĩte magatuĩka accomplished? To me. Yes. Wa mbere Yes. nĩ mwana. Ehe. Ĩĩ. Ah, wow. Ĩĩ, Wow. Ngai nĩ ahete mwana. Amen. Na nĩ aheire mwana mwega ndĩ mwana mũnini. Koguo wa mbere nĩ mwana. Wow. Wa kerĩ, Ĩĩ. no kanyamũ ndĩrĩkurutũkaga nako kega. Ĩĩ. Gũkũ gagĩkurutũka. Gakurutũki. Ngakĩigua wega. Ĩĩ. Na gĩcoka akĩhe o gathũnũ kanini o haha gĩthogoro. Ĩĩ. Ngakĩigua ndĩ mwega. Wow. Ĩĩ. Ĩĩ. O tũgĩetagĩrĩra ici cia baba witũ mũnene wa Ĩĩ. Singapore. Ĩĩ. Nĩnderĩte Ngai tũmaũndũ tũu. Yes. Na of course, aciari akwa Nĩ ahingĩtie. magagĩikara makarĩa na makanyua. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩwe mũciari to ũrĩa ũnjiarĩte. Aca. Ndaugĩte rũnja ndakanagũre cumbĩ Ĩĩ. na mami ndakanagũre maguta. Ĩhĩ. So yeah, tũrĩaga nao mũcara wakwa. Ĩĩ. Ndaigua kũrĩra. Oye, Kaũndũ- usianze. kaũndũ Stop. kangĩ Stop, kangĩũmĩrĩria stop, Mũkenya. Stop, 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 stop. Please, please, please don't cry. Gũkũ nĩ ndĩragwo na gũkũ thutha Ĩĩ, mũmenye. nĩ ndũgakuhĩrĩrie mũno afu ũige microphone yaku ũguo nĩ. Mũgeni. He. Ũmũthĩ wĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũngĩ mwerũ Ĩĩ. thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona ũkĩnjũragia cio, "Ĩya, M-Pesa nĩ iraingĩra." Haya, ciambia? it was that serious. Haya, thank you. Ĩĩ. Haha online arĩa mena bata na mĩaka yakwa, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩũria, Mĩaka. Magakĩũria mũndũ wĩna ũrenda mwaka wakwa no nĩ gĩbandĩ gĩakwa gĩakwa for sure. Nĩ mũndũ, if you propose to me, ũkĩhikia tũgĩthiĩ kwa kanitha no nginya tũtware indo icio Kana kũrĩa kwa IG. So if you just need to know how old I am, Ĩĩ. my age is oh, tiga age, anything even inside this dress. Hikia, so yeah. That you can know. Forget about my ears, it's not gonna help you. Mũthikĩrĩria nĩ wakĩigua. What will help you is that we are alive. Yes. Yeah. No. Dr. Kasuiti nĩ weiguĩra we ũkoretwo ũgĩthĩnio mũno nĩ andũ magĩkũria mĩaka Ĩĩ. nĩ wakĩigua nĩ tuomĩrĩrio mũno ũrĩa ũrĩmeraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ enda kũmenya mĩaka yaku Nĩ ahikie. nĩ apropose Ĩĩ. nĩ akũhikie. Kandi ndĩ nayo is right here, ndĩ nayo haha. Kandi. Ĩĩ, ona ngiugĩra haha nĩ akũhikia nĩ ngũmuonia Ĩĩ. ya mĩaka. Yes. Ĩ tondũ gũkĩrĩ andũ makĩkoragwo Ĩĩ. kĩrĩa ndikarute panty liner, ona panty liner nĩ ĩramatch na nguo. Ĩĩ, wow. Nĩ cia kũrĩa kwa Bella. Ĩĩ. Ĩ kandi haha ya mĩaka. Yes. Koguo ũcio wĩna bata na kũmenya how old is Muthoni. Yes. Ĩno kandi, just marry me sweetie, you're going to know my exact age. It is exact- Ũtarĩ wa kuongerera na kũruta. Ĩĩ. But I'm just enough to add you another baby. Njorua itũ yakwa mũthenya wa Good ũmũthĩ. enough to add you another baby. Yes. Njorua itũ yakwa thiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo Gladys Muthoni Njoroge. Yeah. Nĩ mwakĩigua we wĩ hau ũrathĩnĩka nĩ maũndũ maingĩ megiĩ mĩaka nĩ wakĩona ũrĩa ũrĩmeraga. Nĩguo, Na nĩguo. tũkauga nĩ thengiũ mũno nĩ gũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Ndĩna gũtũmĩrĩria. mĩaka ĩngĩ kũgĩra kana Ĩĩ. na ti kamwe. Ah, ũgĩaga double portion. Yeah. Ĩĩ, nĩ Yes, twĩrĩ twĩrĩ. nĩndakena. Yes. Yes. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ Nĩguo. tũtanathiĩ kĩũria rĩu twathomerwo mohoro twĩna ciũria mũkoiko mũkoiko. Ngai ĩ. Ĩĩ, no rĩu kĩrĩa gũkũragia nĩ rĩu rĩ rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ wambia mwaka ũngĩ mwerũ. Thank you. Wĩna matanya rĩu Ngai nĩ akuongerera mwaka ũngĩ mwerũ, rĩu nĩ ta wambia afresh mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo? Yeah. Wĩna hihi itanya o rĩothe kana maũndũ ũrongoreirie? Ndĩna ndĩreciria nĩ ngũkorwo ndĩnamo tondũ matanya ma ũmũthĩ nĩ ngũrĩa gakeki. Ĩĩ, kau no nginya. Nĩ ngũnyua kamũthabibũ, macio matanya. Ĩĩ. Ngĩcũnga. Roria marĩa manene. No mo macio nĩ manene mũno. Ngĩingĩra ndege nĩ twaigua Rwanda Air in partnership na Mount Kigali University. Ĩĩ, o mũrathiĩ ũmũthĩ? Ĩ, ũtukũ. Ĩĩ. Yeah, to be precise. Okay. Nĩ ngũhutia mĩkebe ĩtatũ ya manyata in cider. Yes. Macio nĩ matanya marĩa ndĩ namo. Ndacoka rĩ, nĩ ngũthiĩ umbũri. Ĩĩ, rĩu wacoka rĩu kuma Kigali? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩreciria nĩ ngwenda gũthiĩ handũ kĩrĩma-inĩ, Ĩĩ. njũrie Ngai nĩ tũrore ndore na Ndore na kũu ndongoria. Ta ndongoria. Ĩĩ. Rĩu kuma hau rĩ, ndĩreciria no mũnjũrie Valentines matanya. Ĩĩ. For now tiga kũrĩa gakeki ga karaha, nĩ ngũhutia kamũthabibũ keha kĩanda. No kũheha karaheha. Ĩĩ, o nĩ Thaa kaigua. 8 na ndagĩka 4. Nĩ kaigua fridge. Ĩĩ, gũkorwo ĩkĩrĩa bunda gũciara tiko mokire, yeah. Tũkwamba njorua itũ thengiũ mũno. Ĩĩ. Wĩ kuona ũyũ aingĩra etagwo Dan Wainaina nĩ mũthomi wa mohoro. No Dan ũtanathoma mohoro rũ ũkahaha ũkahaha it's Nĩ akwendaga kwamba kũnja kĩrĩa kũhĩmbĩria. Ĩhĩ, nĩ kũgũithia ngobia nĩ ũkũmũhĩmbĩria nja rĩu rĩngĩ. Nĩngĩoka nĩngĩ. Okay. Tiga kũhingĩra njata. Reke twana ciũke harĩ we. Reke Gĩũka. Reke itwana tũke kũrĩ niĩ. Mũthikĩrĩria ũcio nĩ Dan Wainaina. Kwenye gwaride. Ĩĩ, mũthikĩrĩria ũcio nĩ Dan Wainaina ũrahagi birthday girl, Her Excellency. Akĩehera akĩehera kũhĩmbĩria. Akĩehera birthday-inĩ. Dani, rũgama hau. Today is a very very big day to our own. Absolutely. Yes. Yes, sema baba. And I want you to wish her a happy happy birthday. Ah, ithuĩ twĩ ndũgũ kamam. Mũno Happy toto. birthday. Thank you. And wow, nginya ciugo nĩ ciaga mũno. Emotional. You're one of my favorite people. Thank you, honey. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ kĩo. Thank you. No kĩo kĩu nĩ kiumĩtwo thutha nĩ favor. Thank you. Ĩrothiĩ na mbere na gũkurĩra. Oh yes. Ngai agũtũrie. Oh, amen. And more importantly, Yes. agũtũrie na ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thank you so much. Thank you. That's so kind. Stop. Yeah, thank you. Ĩ mwĩ drama man. Ngai kora thaka mĩaka ĩyo Ngai aete gũtuĩkania Nairobi, kora thaka we andũ gũthaka mathakaga na Ngai. Eh, let me be, it's not a joke. Nĩ kwanza ũrĩa ngereire niĩ, kwanza ta njũrie icio iria na ihenya na ihenya ndĩmũcokerie. Nĩ tũracoka oro rĩu, reke twambe tũthomerwo mohoro Ngereire njũrĩ itũ ya maũndũ maingĩ kothi. Mũno kuma rĩrĩa ndokire Nairobi when I was just 17.5. Yeah. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũmwe wanagerera watũmire ũrĩre? Very outstanding. Tũkwambĩrĩria hau, very outstanding. O nyuma tũthomerwo na mohoro. nja na kĩrumba itwokerio tondũ nĩwe ndikũhenania. Thank you. Nä tå gå cokereria kå nyitä rä ra hau, nä tå gå cokereria korwo waheo tå maä twa kå nyua. Må ndå å gwä Dan Wainaina, å nä getha wä ikarä re metha ya mohoro nä getha å hote gå tuä ka gå tåmä ra mohoro. Nä tå gå cokeria na ciå ria makä ria ä hinyagwo gaka.